Mucirithania munene wa igoti ria Olkalau Kiari wa Weru niwe uheanite mwerekera ucio kurumirira ihoya ria wakiri wa nyina wa mwana ucio Muthoni wa Muiya uria wirite igoti ati mwiri ucio guthi na mbere guikara nyumba-ini ya kuiga akuo ni kwagarara kihoto kia nyina gia kumuthika. Ni ndirahotire kurugama hota ithenya-ini ria muhurwiriri ihoto kia Wangari na igoti muthenya ukirite thikũ 3 thiru ni turahotire kuheo court order na igoti rirauga thibitari ya engineer mochari yaberekererie mwiri tondu thigari ni ciaregete na mwiri ucio kwacoka kuratuika Wangari aheo psychology na counseling. Mwena wa thitango riu uhetwo thikũ 14 niguo wonanie kiria kingituma wage kurugamirira ngarama ya mathiko ma mwana ucio o hamwe na motungata ma urigiti ma nyina. Riria muingi wakorwo ni urahurwirira ihoto ciao kana mwana kunyitwo muthuri kana kikota kiu ukona thigari nicio cirarugama kamweke-ini handu ha gukorwo makirwirira ihoto cia andu nio mararugama kamweke-ini kau ga gukorwo makihinyiriria muingi. Wangari anyitirwo ni borithi kuma ceceni ya Rwanyambo mieri 2.5 mihituku thutha wa kwirikana ni orire na muigana wa ciringi 18,000 cia mundu wa mwandikite wira kirabu-ini kimwe mwena wa flyover Nyandarua. Ni ndetanirio tuku mugima ngikoma kundu kwari na muringiti muhehu ngikoma thi ngithinika ngithiururuka ngitana no kiria ndatungagio ni irumi ngiragwo hure thimu mucii njuge ndeherwo ndubi ndagaria kuhurira family ndatunyirwo thimu ni mandunyire thimu ngeria kumera mandware thibitari kaba makindware na manjokie makirega. Cira wa Wangari ukagwetwo tariki 13 mweri wa 10 mwaka uyu igoti-ini ria Olkalau kuria family yake yugite ire na mwihoko ati kihoto giake ni gikuonekana. My sister ndari hinya ndari uhoti wa gutindikana na maundu ta mau no Muthoni wa Muiya wakiri ni ageretie akamunyita guoko tondu thigari ona thutha wa kumugeria ruo ruu ruothe ni maregire na mwiri riu kahinda ka mieri 3. Kihoto giake ni kiagararirwo na njira yari nene muno na njira etagiriire njira ya unyamu iria agereirio ni thirikari itu ya Kenya na nitugeranitie no horo ucio wothe ukarema na tigane Muthoni ndio haria tungikinyite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.